Own time. Thabarĩ ya kambĩini ya mũnini wa president na ateti angĩ a Jubilee yambĩrĩirie kanitha-inĩ wa ACK St Andrews mwena wa Thika. Na wale ambao wanatuandamandama kwa njia mbaya, I always tell them to read Psalm 35 verse 6. It says their paths shall be slippery and dark, and the angel of the Lord shall pursue them. Thutha ũcio mathĩrĩrĩka nginyagia Thika taũni kũrĩa ndereti ĩgiĩ nũ ũgatabania gĩthurano twĩrĩgĩrĩire ĩrĩrĩmbũkire rĩngĩ. Ateti a Jubilee makiuga gũtirĩ mũndũ kana rũhonge rũngĩ rũgatabania gĩthurano kĩu o tiga IEBC. Mũng'ethanĩro ũkoretwo ũgĩtĩtĩrithia atĩ ndũgwĩtĩkĩra IEBC ĩtabanie gĩthurano na no nginya kũgĩe na ũgarũrũku. Ya UN aende New York aombe kura ya UN. Kama bado anaomba kura ya Wakenya lazima isimamiwe na IEBC. Munini wa mũtongoria wa bũrũri akiuga nĩ meharĩirie na metereire IEBC ĩtangathe gĩthurano nĩ kĩarĩ. Kũringana na watho no nginyagia gĩthurano gĩkwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2. Tunaambia IEBC wasitupotezee wakati, watangaze ni tarehe gani ya kupiga kura. Wananchi wa Kenya wako tayari. Uchaguzi iwekwe kesho, sisi tuko tayari kupiga kura. Watu wa Thika muko tayari? Sisi tunataka uchaguzi itangazwe kesho. Itangazwe lini? Na rais wa Kenya ni Uhuru Muigai wa nani? Ningĩ ateti acio a Jubilee makiuga atĩ nĩ marahe igoti gĩtĩo ona gũtuĩka matiretĩkania na itua rĩa atĩ gĩthurano gĩcokerwo. Sisi tunawaambia ni sawa, tuko tayari, tutarudi tena kupiga kura, lakini mambo yenu hiyo, uamuzi yenu hiyo, tayari mumejipangia mahali penu pa aibu katika historia ya sheria ya Kenya. Thutha ũcio mũthabara wahiũka nginyagia Gĩthũrai kũrĩa rĩtana rĩa andũ makeyumĩria kwa ũingĩ nĩguo gũikĩria mũtongoria wa bũrũri kura rĩrutirwo. Skimu yetu ni moja tu, kumera kumera kumera. Andũ a Thika nĩ mũkoimĩra? Nĩ inyuĩ mũrathuranire? Nĩ mũgũthurana rĩngĩ? Nĩ mũkaimĩra inyuothe nginya arĩa mataimĩrire? Arĩ thikũ nini tu thutha wa igoti kuga atĩ gĩthurano gĩa gĩturwa kĩa o president gĩcokerwo, kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kĩronekana kwaga gũte ndagĩka ona ĩmwe, kuona nĩ mambĩrĩirie gũthiĩ kaunti-inĩ itiganĩte kuha mũingĩ ndũmĩrĩri arĩ ĩmwe, gũgetĩkĩra kwĩyumĩria gũkindĩra ndũmĩrĩri yao ya atĩ President Uhuru Kenyatta nowe mũtongoria ũrĩa meyendeire. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Spika wetu wa Senate.